Kigosho FM Mushi wa Thayu Igana ria inya gaturumo inyanya Kigosho FM Kabini yaku ya Kigosho FM ni geto Baruthi wa Thayu na nikihinda kiria tukoragwo na Pastor Kefans kuku mitambo-ini yaku ya Kigosho na hatiri ndungiri tiga tuingire tuthie na mbere na Nderi Grace kuma kuria Kiseria ni geithika na ni Nderi ndikika we urathikiriria we Nderi ni already ni ndwikite Nderi ndarikiria kuria rice ndirari Nderi Bis good morning. Morning too. Yes. Karibu sana. Thank you Baruthi. Adina bara ni na muno kwaja. Andũ makoretwo magĩbuata topic ĩno ya Nderi. Nĩguo. He mũndũ rahurire ndikana nĩ ahurire Thursday. Akijire muona pastor ka Saturday. Mwĩre nĩ atwĩrire tuheane namba tuingĩrio WhatsApp. Na agĩgũtũmĩra message. Mena ndaigana kũingĩrio WhatsApp. Ahurire iyo. Baruthi ndina bara nene iyo nĩyo ndĩrarũa. Na thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩ rĩrĩ. Andũ manyandĩkire message ndĩmĩingĩrie kirathi. Ni makeria magana matano guthii na iguru we na no wikira thikia WhatsApp ni kendo magana meri ma 56 group 1 group 2 group 3 by the ogu nugo mawe varajirire na turahingura group ingi siko ari othe mataingiritio ugituka umuthi mekuo thiini na menyeri gukire mekuingira umuthi okukora ina group iko umuthi riure iyo no concern makore muthikiriria witu ndandike na ritwa riake no arajirire iguire Kigosho riria eriru ni murata wake horo wigie Kigosho tondu akoragwe busy ni amendire muno Baruthi reke guthekie on that day tugukora nchawa ngiandikirwo message ni muhunjio ngitagwo Pastor Joyce from America ati muhunjio ngiwego na ragire muno referee ucio onako ndirikana ritwa reke kugia kurathime aiguire mahunjio ma Nderi akimutumira America nake akimathikira in fact arathikiria part 1 part 2 part 3 ginya part 6 aranyathikira araje muhunjio no wandeithia muno ni tandu uhoro ucio no wabata muno oranjirogia atiriri wikirathie fundithagia dinake bako kugicokia kiuria kiuri no onake no tukumwingiria kirathi kiria kia WhatsApp andu ne marathikiriria Kigosho muno yes na no wega jikare ngimaririkanagia mundu angiingira kone YouTube ethe Baruthi wa Thayu kirathi kiu kia Nderi akorwo biu uramenyire Kigosho mweri uyu tukamake tondu haria twambiriirie January uguthio thikiriirie kuma part 1 ukeriu nginya part 10 umuthi twi part 11 ciroka ciothe ungithithie ku YouTube ni gucikora thini wa wethe Baruthi wa Thayu kuguo the ni gukora video icio ciothe uthikiririe kahora afu ni njaga tondu no mbica njikirite iyo ngine ya audio uguo no me download wikire ngari-ini weka rugendo kana ikayo radio kigwa horo wigire yes na he mundu ndona okay minister Kit Gathoni ri ni muthikirire witu muno niguo na no mwendi wa horo uyu mwega na no muhunjia waguo riu aranjirwo na ni ndiratumire request ado I wasn't added to the group minister Kit Gathoni bara riu ni ahoroha tondu ucio ni ugukorwo giko umuthi group icio ciothe Baruthi wa njira turahingura no ngone 10 mathomo by the way Bible ndimethomithite for 4 years kirathi kiu tuthomaga from Genesis to Revelation every verse the Hebrew meaning the Greek words the Hebrew letters the 22 Hebrew letters their meaning tugathoma Bible mundu wothe ukoretwo by the way na toro uguo heifuku aria matathomete ni hari ifuku ria kuma Genesis 1 to Genesis 10 tadu vision yakwa ni kwandika Bible commentary kumehutha huthia mundu hote kume understand tondu kuri andu monaga Bible tari novo turu no mundu ku understand atia riu ni kumenyita ugathomo ka emphasize wega magatauko all right na ukigira kule Facebook tu live kule kwa Baruthi wa Thayu page nigo share link icio cia YouTube mundu utangihota kuingira YouTube nigo share link nigetha imutware ho direct ugo nigumikia kule kwa WhatsApp ni jona no ugo share link muno nigetha mundu wothe ukuona link iyo ona no wega kumishia Facebook na status ini tondu Nderi korwa andu othe matwika Nderi oh my god na bururi uyu ngai no authare na Baruthi no turahinyiriria handu haria kugia na mbeca ina image ya Nderi
Of course. No turahinyiriria muno. Na nikugie na ciringi kana noti. Yes. Ina image ya Nderi. Ya Nderi at least. Nigetha andu makaririkana gahoro wa Nderi. Andu aria me authority-ini maratuigua. Mathini marathikiriria na ni maraigua. No horo ucio ndina ma. Ona inyuĩ turamenya mũtuĩkĩte Nderi. Nima. Yes. Na rĩu magĩtuĩka Nderi rĩ matikĩreke Nderi onwo nginya nĩ thĩ ĩkĩrĩtwo mbeca-inĩ. Ũndũ ũcio no ũkenie andũ aingĩ mũno. Nĩguo. Rĩu tuthiĩ na mbere na Nderi. Tũrathiĩ na mbere na Nderi. Njĩte hakuhĩ kũmĩtiriha. By the way, mũthikĩrĩrie witũ Saturday nĩguo tũgatiriha ũhoro wa Nderi. So ndũkanetikĩre kũmiss. Tũgĩtirika ũhoro wa Nderi nĩgetha tũingĩre ũhoro wa Easter. Oh yes, tambe tumaye oro Easter. Origin ya Easter ki maundu macio mothe. Na Baruthi umuthi ndenda tucuthiri horo wa Nderi undu wa bata muno. Ati Nderi nionaga haraya. Nderi nionaga haraya. Na gikohe kindu gia bata muno Baruthi ni maitho ma Nderi. Actually ritho ria Nderi rigana ritho ria mundu. Uguo ritho ria kuri hana na riu rigana niguo ritho ria Nderi ko rigana. No ngurani ya ritho ria Nderi na ritho ria mundu. Ritho ria mundu rionaga ango ya 180. No ritho ria Nderi rionaga ango ya 340. Tado maitho ma Nderi matikoragwo mekiritwo direct o marorete forward. Asa makao mekiritwo na ango ya 30. Riu handu hakorwo na mbere directly mekiritwo na ango ya 30. Na Nderi ihuthagira point igire cia focus ikiona nionaga mbere at the same time ikona sides. Koguo ikiona mbere no irona miena. Oguo niguo ikaga. No ndirakomakania Nderi nionaga handu hanene muno. Tando no yonega thungura iguru yonega thungura ke haha thi 2 miles away. No imagine mairo igiri gathungura gethi iguru mairo igiri ifare na ikone. In fact gutuikaga korwo Nderi ni thomaga ngatheti. Ngatheti eigwo haha thi. 1 mile away ni guthoma ngatheti. In fact Nderi gutuikaga atiriri Baruthi. Gutuikaga atiriri ni kwi Nderi ritho ria mundu ria rionaga no na nginya hari onaga ogifara. Kwi Nderi cionaga makiria maita mana kana ona nginya matano ona kuri cionaga makiria maita manana. Times yoguo tuonaga riu kirore muthenya wa bara haria onaga ri ucoke hure na maita matano kana maita mana ona kana maita manana moguo wone nginya haria Nderi onaga nigetha tukiari horo muonere wa Nderi ri wone Nderi titha kwekoragwo nario yonaga kundu kuraihu muno na kundu kunene muno na toroguo ti ati ona kundu kunene kiragira hau asa yonaga kundu kunene ne kabata kuirona. In fact gutukaga ikorwo gwi kindu kiuru nyoni njuru na iona kindu nino ni tando ingionaga thungura no nginya hakikishe ni yakanyita na ndingegiririka kugiuka kindu gia kugiria kanyite gathungura ndingegiririka ihakikishaga ni yaharuruka nginya ni yagakinyira. In fact gutukaga ikukura ingionaga thungura no ithie speed between 120 to 200 miles per hour nigethe thie inyite gathungura karia tando Nderi yonaga igakinyira na ndengegirika na ndikwenda muthikiri nyite hau yonaga igakinyira kiria yona na ndengegirika ndungegiria Nderi kunyita gathungura ikonete ya focus ihakikishaga onogire heki onogire ukahaha no nginyegwa no give distract acha asa na umuthio nikyo ndenda kwaria kwi mundu othe atuthikiriria the power of a vision tando Nderi tufati gukorwo na muonere ta wa Nderi tufati gukorwo na muonere ta wa Nderi tando ungiega muonere wa Nderi umuthi na kila kiratuma yone kindu kinene tonire nire currency ga magnify yona kindu igakigucia koguo igakiona wega umuthi ri Miles Mandoro ni agenagia muno itanathoma maandiko maria ndenda guthoma haha he maundu maigana ona augaga the poorest individual in the world is a person without a vision. Mundu ria muthini muno guno thino mundu tari na kioneki mundu ria muthini ucio no muthini muno. In fact he statement ingio yake ndirathikagiriria irangenia muno iruga atiriri mundu ria muthini muno ri ethaga mbeca. Rich person andore na a rich aria togu o wenyewe maragigorire indo andore thini maragihore mbeca taro methaga mbeca. Rich maragigorire things but wealthy talks about ideas. Wow.
na umuthi uyu nikio turenda gwikira andu kioneki na tanathi na mbere baruthi ri thini wa Ayubu 39 muhari wa 27 ginya 29 maandiko mugite atiriri Nderi niwe umiathaga yumbuke na iguru na ikeyakira gitara kiayo iguru muno. Muhari wa 28 ituraga kihuruka-ini kia ihiga na niho iraraga ruhe-ini rwa ihiga iraya muno niho mwigitio wayo. Thikiriria muhari wa 29 iri hau niguo icaragia gia kuria. Haha niho ndirenda maitho mayo monaga irio iri o kuraya. Maitho mayo monaga irio iri kuraya. Koguo nionaga kundu kunene muno. Na umuthi o baruthi tuga atiriri mundu uria muthini muno guku thi ti uria tari mbeca. Mundu uria muthini guku thi ni mundu tari kioneki. In fact, the most frustrated individual guku thi ni mundu uria wina kioneki na ndamenyage ukihingia atia. The most frustrated person ni mundu ena kio riu uria poorest ni mundu uria utena kioneki no uria frustrated dire ni uria wina kioneki no ni ukihingia atia. Na menya tugaga atiriri baruthi mundu wothe wi guku thi was created to be unique guku thi na to fulfill a certain assignment. Mundu wothe wi guku thi ombirwo nigetha a fulfill a certain assignment. Koguo hingo ciothe utara fulfill your assignment you're not living. Nduratura utarahingia kiria ukita gwika nduratura na Ngai niwe tuheaga kioneki. Na baruthi thikiriria tugaga atiri thina uria tukoragwo naguo ri ni muonere witu sight na vision. Maitho maitu ri matuteithagia actually reke njugio tuonaga kuhitukira maitho to tutionaga na maitho tuonaga na meciria. Baba kuona na meciria nigetha maitho mone. Umuthi ungitongana na mundu baruthi umuone uguo watigia gwiciria ndamonete ku ietagwa atia ukuga I see wagweta riri wahutia handu twakavire topic ile dikana satarikana ni mundu cio no aranjuria kiuria riu maitho tugwika atia ndiramwira kuona no wone no tige gwiciria tathikiria baruthi Ngai ndatumbire tuthagira maitho maitu kuona tandu Ngai endaga tuhuthagire muonere wake. Tathikiria tugaga maitho ri matuheaga sight but vision ri ni ya heart. Vision comes from the heart but sight from the eyes. Na thu nene muno ya kioneki tondu ndi atariria kioneki niki thu nene muno ya kioneki ni muonere waku. Adamu ndombitwo ahuthagire muonere wake na nikio Saitani yokire akihingisa awa akimura fara itunda maandiko mungite hindi ari itunda ri maitho make makehinguka akienje kuona njaga ari njaga no tondonaga na muonere wake ri ndeonaga njaga tandu mundu wothe wina vision ndonaga uria kuhana da concentrateaga na uria kuhana a concentrateaga na uria gufati gukorwo kuhana ti uria kuhana uria gufati gukorwo kuhana tandu he ngurani uria kuhana na uria gufati gukorwo kuhana. Na gutiri kindu kiuru hengerekano mwe Jesu aheania thina wa Mathayo 25 baruthi ati uthamaki wa Ngai urigithanitio na mundu wathia bururi wa kuraya na gitiga ahe ndungata ciake taranda. Nigutari hau muno ni tandu taranda iria tukoragwo nacio na heo iria tukoragwo nacio ikoragwo ituteithiririe gukinyaniria kioneki tandu kiheo ti undu umwe na taranda. No nturi gicuthirie maundu macio na njira uriku so koguo uria wa mbere ahirwo taranda 5 no uyu ungi nake ahirwo taranda 2 no uyu ungi nake ri okire nake heo taranda 1 koguo heo ahirwo 5 heo ahirwo 2 na heo ahirwo 1 uyu ahirwo 5 ri agithie nake onjorithia akiona ingi 5 uyu ahirwo 2 ri agithie nake onjorithia akiheo igigiri kana akiona igigiri no uria waheirwe mweri maandiko mugete athire we mwenyewe agithika tiri-ini ndonjorithirie na gutiri kindu akihita tinigetha na baruthi andu matiehetwo kindu kinini reke tuthoma taranda tukarigwo taranda niki 5 2 na 1 na niguona kiriga tatata kwa hetwo 5 uyu wahetwo imwe kwa hetwo 5 agethikirira na agerutithira wira na nikio maheagwo according to their ability uhoti wao niguo maheagwo no uyu athikire niki kiriga tumire athike baruthi
nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩoneki tondũ mũndũ ũyũ ndonaga haraya mũndũ ũyũ onaga hau na ndahetwo mbeca nini Baruthi one talent is equals to 6,000 dinaris nida andũ mathikĩrĩrie tuge mathabu mbeca iria netwo taranda ĩmwe rĩ nĩ ũndũ ũmwe na dinari 6,000 nacio ndora igana rĩmwe rĩ nĩ ũndũ ũmwe na dinari ĩmwe koguo ũngĩenda kũmenya anetwo ndora cigana hũra 6,000 ũhũre maita na igana kuona nĩ ahetwo ndora 600,000 na agĩthika nyũmba akĩaga kũrutithia wĩra koguo na njĩra hũthũ icio nĩ mbeca cigana citũ almost 60 million na agĩthika nyũmba akĩremwo nĩ kũrutithia wĩra tondũ ndarĩ na kĩoneki in fact augire atĩrĩrĩ atĩ mwathi wake rĩ kũrĩa atahandĩte rĩ nĩkuo agethaga na ũmũthĩ mũndũ tarĩ na kĩoneki ona ũngĩmũnengera mbeca ekũgũra nguo no ciothire na njĩraga andũ Baruthi ti ũru gwĩkĩra nguo njega no tiga gwĩkĩra nguo njega ũkenia andũ na mbeca icio nginya ndũ investaga na gũtirĩ ũndũ wĩkaga nĩ tũrabatara andũ mena kĩoneki Baruthi kĩoneki nĩ kĩ what is a vision kĩoneki nĩ kĩ nĩgetha tũgĩtarĩria andũ makiuga kĩoneki tũmenye kĩoneki nĩ kĩ in fact thimo 29 mũhari wa 18 maandĩko maugĩte kũrĩa gũtarĩ na kĩoneki andũ no gũthira marathira Baruthi tikĩgarũrũkania handũ hau kũrĩa kwĩna kĩoneki andũ no gũtũra maratũra angĩkorwo kũrĩa gũtarĩ na kĩoneki andũ gũthira rĩ kũrĩa kwĩna kĩoneki rĩ andũ nĩ gũtũra wenda gũtũra korwo na kĩoneki na kĩoneki nĩ kĩ mũndũ arĩ kĩoneki rĩ mũrenda kuga atĩ nĩ kĩroto ndirari horo atĩ gũkoma kana kĩrĩa gĩragwo atĩ nĩ wakoma wona kĩoneki ti ndirari horo wakĩo kĩoneki nĩ kĩ what is a vision divination ya nguheana ya kĩoneki nĩ divination 7 cia kĩoneki divination ya mbere kĩoneki rĩ nĩ bridge between the present and the future nĩ darasa ya harĩa ũrĩ na harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ darasa ĩyo rĩ nĩyo kĩoneki harĩa ũrĩ na harĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ darasa ĩyo rĩ nĩyo kĩoneki so vision rĩ nĩ bridge between your present and your future ĩyo nĩ divination ya mbere divination ya kerĩ Baruthi tugaga atĩrĩrĩ vision rĩ nĩ kĩrĩa nĩ kuona gũkĩra muonero wa maitho maku na mwĩcirĩrio waku kĩrĩa ũrona gĩkĩrĩte muonero waku na meciria maku kĩu nĩ kĩoneki kuona beyond kĩrĩa we ũrona na maitho maku na kĩrĩa ũngĩciria nĩ kĩoneki divination ya gatatũ tugaga atĩrĩrĩ no gĩkorwo ndwĩ na mbia no kĩu ũrona no kũndũ gĩkĩte tũroka gũtarĩria hau mũthikĩrĩrie ndũhorere hau tugaga atĩrĩrĩ vision rĩ it is seeing your tomorrow from today nĩ kuona rũciũ rwaku ũmũthĩ kĩoneki nĩ kuona rũciũ rwaku ũmũthĩ tondũ ũrona harĩa we mwenyewe ũretĩkĩria Ngai ũkahona nĩho haha gĩkĩ nĩkĩo kĩoneki gĩakwa nĩho haha tugacoka tuga television nĩ kĩ it is nĩ kuona we mwenyewe in fact kĩndũ kĩrĩa kĩngenagia nĩ rĩrĩ tuga vision is seeing your end from the beginning nĩ kuona mũthia waku kĩambĩrĩria-inĩ kĩu nĩkĩo kĩoneki mũthia waku kĩambĩrĩria nĩ ũkũrikana hĩndĩ Ibrahimu erirwo nĩ Ngai atĩrĩrĩ atĩ rora nginya kũrĩa guothe ũkuona nĩkuo ngũkũhe koguo rĩ Ngai ugĩte muonere we nĩwe determinant harĩa ũkuona nĩho ngũkũhe wona haha ngũkũhe o hau wona nginya harĩa ngũkũhe koguo kũringana na harĩa ũkuona nĩho ngũkũhe tondũ kĩoneki nĩ kĩ Baruthi tũrauga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ kũrĩ gĩtũmi gĩake kĩrĩa gatũmirie aciarwo your purpose na purpose yaku tuga nĩ kĩ nĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ũtũre kana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmirie ũciarwo nĩyo purpose no rĩu gĩtũmi kĩu gĩatũmire ũciarwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrakĩona thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ ĩyo nĩyo vision koguo gĩtũmi kĩna nĩ tuge we tondũ mũndũ aciragwo na nĩ wega mũno tugaga atĩrĩrĩ you don't pray for your purpose you discover your purpose nĩ kũmenya ũmenyaga gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũra na hĩndĩ ĩmwe Ngai tũthiĩ tũrĩka kũmenya haha tũcũthĩrĩria mũndũ amenyaga gĩtũmi gĩake atĩ how can you discover your purpose nĩgetha ũmenye rĩu kĩoneki gĩaku rĩ nĩ atĩ gwĩka tondũ ũtarĩ na kĩoneki kĩa mũtũrĩre ũkoraga maũndũ maku no kũhĩngĩcĩka marahĩngĩcĩka ũtarĩ na kĩoneki kĩa mũtũrĩre ũkora maũndũ maku matingĩthiĩ handũ tondũ your vision is your future kĩoneki gĩaku nĩkĩo
kiriro giaku na umuthi uyu ri mundu wothe wina kioneki ena benefit scores yo na Baruthi nigwenda tuhutie maundu maigana ona mabata muno na tugire umuthi ndugacuthiririe muonere waku na tugire Nderi ndigirikaga yona kindu gukinyira kindu kiu na umuthi wona kindu ndukagirika gukinyira kindu kiu na turenda andu mahana karefu andu maruga nengera kirima kiu maweritwo ni Joshua ni ukuheo Hebroni onokorwo kwina kirima kuga give me that mountain turuga andu mena kioneki ugite umuthi ni ndirenda gukinyira kindu kine giakwa ugite wina kioneki for example tereke tuwengerekana huthu ugite we mwenyewe no nginya ugakinya maybe utuike professor nenda gukinya na uga ni no nginya gakorwo na nyumba ici ciakwa ukenda gukinya nigetha ukinya handu hau ona guoka ndui na mbeca ndugetikire koga mbeca gukugiriririe we ufati kuga takarefu nengera kirima kiu etandu ni ndihariirie nigetha horane hindi mwe Daudi thini wa Samuel wake ritwa ndithiri augire ni munyotu na kiuga ni ngwenda ni ndigwa nyotirie mai magithi makia Bethlehemu na mandiko mugete njamba ithatu cia iria ciari 30 ciari njamba Biblia ugete igiturikania hari Afilisti mari na Afilisti maikarite handu ati otana kinyira githima kia Bethlehemu no nginya ngebire guturikania kuri Afilisti no njamba ici ithatu citigwire guoya ciaturikanirie hari na Afilisti to ni ciendaga gukinyira kiria David yauga umuthi turabatara andu mataramaka andu maraturikania nigetha makinyire kiria marenda na kioneki gia kuona bara cioka ona morito moka Baruthi kioneki ni kiri bara rikana Yusufu hindi iria onire cioneki igiri na cioneki iria akiona hindi imwe ni agatuika mundu munene na atongorie nginya brothers no kuma hau aroire bara ciari nene muno na umuthi ona ngegia bara Baruthi tandu kioneki ni kirihaga bara ndugacuthirie bara cuthiririo kioneki giaku tandu wacuthiria kioneki giaku no nginya kirekinyanira na nigetha andu a understand makerie Baruthi ri niki bata wa kioneki niki na ngora utari maundu matano mabata muno iguri kioneki undu wa mbere kioneki nikio ikaheaga mwerekera it gives you direction tandu tari na kioneki uragithie ku taru uratura no nduna kioneki urathie kioneki gucirio ni barabarari ko akimenya ni hano ko mutukanire yes mundu tari kuria rore ndikana mundu thia kahitia njira kana gathia gakira kuria guthiaga to aneriga ni nikuo guthiaga wagathi uguo ani meisha make makorwo mahano uguo ndari undu areka ati succeed ari o handu we ndari undu arabuata ati ari kinya hana bana taruge ko ndore no ndurabanga thini o mutorero waku ri ni kiwe agika so kioneki ni mapu yaku ya muturire haria werekeire so kioneki gikuheaga mwerekera koguo utare na kioneki nduri na mwerekera ona gifamily ni gufatara kioneki ona biashara ni gufatara kioneki ona maundu maria turekana gufatara utare na kioneki ndungithia handu ndungithia wina ngari na ndiri na maguta imagine ugo ni kibodi tu ugo turawi kibodi no nduri ndugika na no menya Baruthi iho iria toko tunaciona taranda iguteithagiriria gukinyaniria kioneki giaku tandu mundu wothe guti mundu taitaranda yake na mundu ena kiheo giake so kiheo kire wena kiona taranda iguteithagia gukinyaniria kioneki giaku na nikio tona kioneki gikuheaga direction mwerekera undu cio ngi wa kioneki Baruthi nikio gitumaga it evokes passion nigo tumaga ukenerere undu uria ureka tondu ngikenera gwika undu utari na kioneki uragika atia so kindu kiria kuheaga passion yondu ni kioneki tondu wina kioneki ni ukugia passion undu ucio ngi wa gatatu Baruthi na wa bata muno ri kioneki nikio gikumotivateaga it motivates you igakumotivate igatumaru we wende guthii na mbere kwi ni tando wa kioneki iria so booster kiu nikio kiugo kwa je bata muno nige ko boostaga nuru tare na kio arafu arafu tukaga atiriri nige kuhega discipline ya uria ureka na uria uraria tandu uria kaga ndurariga na kio ni kiria we na kio na uria ragia kurigana na kio ni kiria Jamorerie ukiri handu urorete we urorerie ni tugutona Nderi ni irenda kunyita thungura iria so kindu giothe kigituka involved ni tandu kunyita ona gathungura no nginya Nderi yeke guo so aiko we na kioneki ri we mwenyewe thini wa muturu waku uria aragia na uria behaveaga ni very very important tandu nire guteithia kana ni gukinyira kindu kiria kana ndugukinyira undu cio ngi wa muico nigetha tuthie undu ngi wa bata muno ri ni atiri ni gikugiragiriria protect you from failing and falling kugua na
Go fair na go fall. Okay, hana ta meaning teri mwana ne kero igukane tofauti. Kwe go fail. Kugua. Okay. Na kungauka. Ado mo gito ko tafadhali tuteithie. Ane kole ko wala ko harana. Ai no tu video go. No we. Do ko hutetia de bio. Uso ke wo ane. Nderi. Ata ori ne mato he translation hiyo. Falling in. Ni tando ona goka morito ndako hana turacoka na thiri uriroga kioneki ugathie na mbere ona waigua ta wagwa ndugwitikira kugwa na niho Ngai yera Jerusalemu atiriri ugwikara rukungu-ini niki tando no nginya pasiu nginya kiria witikiirie mwathani gikinyanire kioneki kiu giaku kinyanire koguo ona goka morito ri kioneki kiu no urigia na hinya na nikiri kinyanagira na niki omothe Baruthi tufati gukorwo tuhana Nderi tando Nderi ri maitho mao nionaga na maitho maria kuona uria ri ikioneki na ithuere tofati uko na kioneki ya muturire gikihiko-ini kibiashara-ini ona mathomo-ini andũ marathoma no nginya mangekorwo na kioneki na wakona kioneki ni uguthia handu hanene koguo Nderi yonaga handu hanene tiga kuona haha ona handu hanene tiga gucuthiria moritu ona nginya kioneki gia koguo Nderi ni onaga haraya undu ucio wa Nderi Baruthi Nderi ni haragiria kahinda ga gukua yamenya kahinda ga gukua ni gakuhiriirie ni haragiria haya ati Nderi ya kinya hindi ya gukua ni haragiria ndekoragwo ni gikuo acha in fact gutukaga atiriri Nderi ingeigua ni harikia gitumi kiayo gutura yarikia gitumi kia muturire gutuikaga yethaga o haria yaciarirwo ihiga-ini ithiaga ihiga-ini igikara hari higa-ini iguru ikara higa-ini iguru haria ri igacokaniria tutarooms ndwara ciayo igacokaniria wega kanyitithania yarikia kunyitithania ri igabara riua nginya hindi iria riri ratha ni guthwa riri thwa riarikia guthwa ri kuma hau riua ria thwa Nderi no gukue kuaga koguo nona yakinya igwa ni arikia ni igwa te gukua na to nginya ko ni ndwaru aca igwa ni gukua ithie higa-ini igacokaniria ndwara wega igabara riua nginya hindi iria riri gatia riri thwa yumagare igathie igakua ru andu matuthikiriria ri ni wihariirie to nginya okue no karumbeta no kahuho ni ukoragwo wihariirie ukiretwo ni Nderi akondo wihariirie wi andu aria moigaga ndingenda Jesu okito umuthi tondu ngigora itari nginya awia ni ku mundu ikaragwo kaigwa ina feeling kia no gucokwo hindi yothe ona kwenda ndo maguru makawatu kwa hikagukirwo ndirathekiria andu hindi imwe kanitha ndiramera atiriri umenye kangihuhwo ta umuthi Baruthi gukorwo haha turi ni hathikitwo andu athingu umenye mariko mugite nio makariuka mbere ithio twi mwoti ithio tukamahita nio makariuka mbere umenye mangiomboka na building giki macomokete in fact aiko kuhinde gwakwa na mitino ni hindi ya mwathani guka kuigira kanitha ta imagine ndereba ni muhonoku arafu ri ni oyo ngari yo yathie ku no kugwa ta imagine pilot ri ni muhonoku ni oyo ndege yo ni yagwa arafu we haha weterire Baruthi ni hindi twi Saturday edition haha arafu weterire thina point wengi rege ya Nderi kana rege ya Easter weterire gweta point wengi wigwe ni gwakirwo rimwe ukiandika note ukora urandika we wike ugage mitambo ni urire na indo me hatie rwimbo tondu gutiko hari gwikirwo rwimbo mitambo ni ora ni athie turorerei no kumbira rorero we wiki umenye kahuhwo ongiko ikarire gete hau ikarite nginya hau rathikeria na ice he mundu wathikirwo hau muthingu umenye agokira akuringe kamuri wicirite niki wekwo ri kamuri wicirite niki gwekwo ni akuringire
kamwiri umenya mari kumugite ni omonko bere koguo maumira oguo na ithu tugarwo meri ni getha ati gwakiuga breaking news no nginya kirira hura mbica ni ndurakiona no ukera andu makagugwitikia ati nikigithire na mbere haumire mundu I witness na nona kwa Kenya ni ule ma exaggerataga yes tijiguire kimururumo kinene all of a sudden ndona mundu ukorio ha ni ndio yes pero mako matigarite media muge tiriri na we okirora ri wona tariki gatheti cia muthenya ucio uri kandikwo andu aria magako makuite muthenya ucio millions of people ni morite maracario ekurigana mwiciririe wa indio yes na koguo ni wega kweharĩria tandũ mahinda maya ni kibaruthi tandũ menya twathie mucio matune kwa mundu muthingu ukarihwo kuringana na wira uria rutaga no rikane twamba kũiyĩrwo uguo twamba guthie tutigathie direct tuthiete twathie kuria third heaven asa tukamba guthie iruga ria gaturume ria miaka 7 for 7 years iruga ria gaturume tugakorwo haha riera-ini hindi tuna miringi toko haha riera-ini tuna miringi tandu roho soro na spirit igoka inyitana na mwiri tukaheo sinyitane uguo tuthie riera-ini for 7 good years na miaka 7 baruthi twathie uguo in fact Antichrist akaja kuruta wira nigetha arute wira miaka 3.5 ya mbere etuite a man of peace ate mundu wa thayu nigetha kahinda kau ri andu makenje kona mundu utari mundu mwega maji kona utari mundu mwega miaka 3.5 yathira neho Israel makamenya ni mahenirio tondu ginya umuthi Israel makoretwo meterire Mesia ate nigetha oke no hau niho miaka 3.5 yathira makamenya ni mahingicirwo Biblia ugite ni magafara ifuku ria Zakaria ni magafara uria wathecirwo mutharabaini na hau niho Bible ugite ginya umuthi Israel he kundu gitagwo Petras kuri Israel makahithwo in fact Bible ugite 1/3 yao magatinio mitwe na nigwenda ndari haha matikahonokio ni thakame yao na nigwo hujige makiuga ati makahonokio ni thakame yao gutire thakame ya mundu ingihonokio mundu thakame ire tuhonokagia no imwe tu ya Kristo koguo makaririkana Kristo ni magire kumwitikia na ni okire na koguo aria metikire kuragwo ni tando wa Kristo mahonoke ni tando wa witikio witike Kristo ni okire arafu aria angi magatengera mathie ginya kundu gitwo Petras kundu kuhana tari ngurunga na in fact gutwikaga thiini wa ngurunga iyo gukoragwo na micoro hana ya Nderi kuu thiini na makahithwo kuu miaka 3.5 kuu thiini tadu kuma hau neho mufinga Kristo agathie hekaru-ini no rikana hekaru yo ni werenda gwakwo as we are talking in fact ido ciothe ni thondeke kila kitu andu mathomaga maundu ma Israel ni understand maundu macio mothe ni mahaniku lampstand table the show bread anything ifati gukorwo ho kiria gitigarite no site ya gwakwo no menya site iria makaga kana marura mwene megwaka ni haria ithiramu muthigiti hena muthigiti ugu ni bara na hau neho bara ikaigira na he bara twaga the battle of Magog and Gog iyo niyo karo itago the battle of Magog and Gog ikaro niki nigetha make hekaru iria tando mufinga Kristo hindi agioka ri hekaru iria gakorwo iho nigetha athingire hekaru-ini etiwe ni we Ngai na hau neho mundu wothe no nginya gikiro namba 66 no menyo riu ni rauta wira ndikwenda kuingira hau muno muthi ni rauta wira maundu maya rukiuria ko ni riri mundu wothe ni haririe tando twarikia miaka iria 7 iruga ria gaturume hau neho hagakorwo he tofauti ya rapture and second coming hau neho umenye kuma ho tugacoka tuthie kuria gwetagwo Israel Mount Olivet nigetha tugie na millennium miaka 1000 no menyeru kuma hau andu aria aganu makahitukire thiini wa white throne judgment maturu ne tando amehia mao but andu aria thingu makahitukire kindu gitagwo bema seat of judgment nigetha marehwo mundu kuringana na wira wake mundu wanateithia undu wanarugama naguo muthini wanateithia utungata wanatungata gutangatha baruthi uratangatha gwateithia ngoro cirutu ne hinya hindi yo niguo karehwo na iguru andu matikahanana uri hindo kahanana togake gata njata o tore ona kwi njata orona ni njata no mukengere wa cio ni mukengere no ndroneka wega uguo niguo ko kuhana iguru
na nikyo ni tubati gwikara tukiharagiria toria Nderi iharagiria ni tando kahinda ga guthii umuthi ni wihariirie ni tando kahinda ga kwiro gaku ni tando umuthi karumbeta no kahuho tutikange huho ri are you ready for that umuthi kungiukwo ri no uthii ndaici hari oriri mwathani no agukue ngoro yaku no yiguithanitie Nderi ithiaga higa-ini kahinda kayo gakinya we wi higa-ini Kristo ni tando kahinda gaku ono kirutaga wira ono gika maundu maria mangi ono wi ndereba ono wikaga biashara ono wi mutangathi ni ubati kumenya ni kuri kahinda kahurumbeta karahuho turaiyirwo ni wihariirie ni tando kahinda kau gakuiyirwo niki kungiukwo ri ni ati ungika tando ni tukareho iguru ri wi ukareho ki kana ugatigwo haha ndethikiria andu mokite ngimera haha tukihoya ngimahoera ngimera karumbeta ngagiguo haha ngimuhoera ni njoyo ungitigwo woete moko iguru haha ati nigetha hoerwo ni tando already ni guthirwo are you ready to meet the Lord ni wihariirie ngoro yaku thaiciri ni we amukirite uthingu wa mwathani tando ini kwagwe tohoroka kwa mwathani gutibati gukomakia tando we ndwina nganja ariko mugitero ho muthiro ngai thiini witu ni deposit na guarantee ati ithuĩ ni tugathie we hamwe nake Nderi ni haragiria ni tando kahinda ga gukua ningi nagio ni andu aria makua Baruthi makehariria gukua kwao nginya makegaya ukaga gutigira family bara umuthi kwina bara itigagwo thiini wa family tando muthuri ni akuire no ndari hariirie gukua na ni ndenda Baruthi tutikanirie undu uyu umwe ati roho wa gikuo ndukuia andu ora uguo Paul atanakuwa ri augire ni arikio tungata wake na akiuga riu ri tau ni arikie ihenya riake ni akuoywo wega muno Petro akiuga atiriri ni akuma hema-ini koguo ni igwithikaga ni aguthie na koguo andu aria othe makoragwo wega thiini wa Ngai makimenya manyitanite na Ngai kahinda kao ga guthie gakinya ni makoragwo makigwithika thiini wao ni kahinda ga guthie nikigwa mundu akiuga hana taro igo horo ini ona kigwa statement ona ndagithikirie ginya ndege no kigwa ginya mutumia ungi akiria muthuri uraragia kigwa ginya mutumia wake uri aragia ni aragia taramenya tando nigukorwo no ndu ucio Ngai arakuiguithia kahinda ni gakinyu ga guthie no riri wathie ri ni wihariirie nigetha ona tukakiugaga ona wagithie tukakiugaga ni ararikitie bara ni araruite na akariki that's the point na gutiri kindu kioru ta gukua ta Medusera no wikarire miaka mingi muno guku thi no gutiri undu akire na miaka yake miaka yothe 900 mamirwo tondatu na kenda gutiri undu wekire no wikarire miaka mingi muno no ndekiri undu uronekana na umuthi ndugetikire ugithie ukoragio mundu fulani tando hauri no muteithirie ni kuri na andu umuthi matuthikiria Baruthi nginya matathia gucera nginya aciari yao ni kuri na andu matuthikiria thaici ona matiaranagiria nginya na aciari yao ati ni amenire muciari wake tao ni akiri ati are you ready for that we withanie uria Ngai akuheire ri thie mwigwithanie na muciari waku na kuna andu matuthikiria thaici he mundu wa kuheteirie nduru wa muohera ringi na gwikire giku kioru muno nduru wa muohera ni wihariirie ni tando wa mahinda macio Nderi ni iharagiria kahinda gagu aukwo kayo ni wihariirie kana ugatiga family na bara ugatiga family kiugaga riu uyu atumia aya marari ngi kona ngi atumia ngi meyumiririe ona ndirari wake ni wihariirie kuga ono uyu no wakwa no menya ni miterio kaba andu mage ku understand Ngai aku understand kaba uyu giaca ni ndiraina mutumia ona ndina mutumia uyu ni tondu na kaida akone gakinyu ayothe ni yakwa o ndamogaira haha nigetha wathie ri Ekristo no wakirikanago ugu niguo Jacob wekire kahinda gake gakinya etire ciana agicirathima na arikorwo umuthi nginya aciarire marathikiriria we mwenyewe ndogakuo urume ciana ciaku ugacitigire kirathimo tondu nirehariria ni tando wa kuiyirwo to nginya okue no tuyirwo kila kitu morathi mothe marathitwo maundu maingi na nikirona nginya ikuo ni nyingi muno bara ni nyingi muno o toria kurathitwo thiini wa Biblia maandiko mugite atiriri ithuĩ enyewe tutikahane mutumia wa Loti uria wehogorire are you ready gucamania nake ni wihariirie ta Nderi na ni kuri andu maratuthikiriria umuthi matehariirie kana wi murwaru kana niki ikaraga wihariirie tondu no kahuo hingo ciothe na no wiyirwo no thie na kuhariiria niki ni ukorugamite na Ngai
ona wika maundu maku reke uthingu okorwo wina guo thiini o toria Nderi yekaga icokaga higaine ati no mage uthingu ucio waku no we ni uramenya yes he ule mwitaino na Ngai that's the point umenye atiriri kahuhwo tha ici ri ndukende gukenia andu no Ngai ndarakenio niwe tondu kirikenagia Ngai ni witikio witikio kumwitikiria mwathani ndeithia haha andu no makuhitirie no maite maigana ithuĩ na ithuĩ tuhitagiria Ngai na agatuiguĩra wiharirie tondu wa matuko maya ta Nderi iharagiria na ki ithie higaine na higa ni Kristo na toro uguo igabara riũa na riũa ni Ngai wĩnyithania na Kristo makiria reke ingĩre thĩinĩ waku na toro uguo bara mwathani bara Ngai umucuthiririe matuko maya makurigiriria nigetha umone agigwikira umone agikuhotanira na wone maundu maingi muno magicenjia na gutire kindu kiega matuko maya twinamo kwihariria ni tando wa Ngai so undu ungituona wa bata muno wa Nderi ni haragiria ni tando wa gukua kwayo umuthi twiharirie ndo gucoka kwa mwathani hey we hiyo ni Nderi na leo turatuika we uroiga we Nderi ni hariria yes ni we hariria angikuta umuthi ri no uthi angioka ta umuthi ri ungika atia ni ucuthiririe Kristo we higaine nigetha okari ni uguo ti horo gufara ati mundu uria getindi guthie kanitha na reke kwira Baruthi ungituika mundu wa gufara ati andu angi mathie kanitha ndungithie no ndugafare andu acio farao Ngai tondu thia kanitha ni tando wa andu uthia kanitha ni tando wa Ngai na umucuthiriria let me tell you karumbeta gakihuo ndokamaka uyo kiri muthingu thikiriria mandiko mugite kuri andu aria thingu ndagoka ta muici agoka ta muici kuri andu aria matamui nigo mandiko maugite oro kendikira Thessalonike agoka ta muici kuri andu aria matamui no ti ithuĩ andu aria tumui kuri ithuĩ ndagoka ta muici aca na nikio tubatie kwihariria ni tando wa guka gwake uria Nderi iharagiria tando wa kahinda ga gukua ndukihariria uguo tando wa mahinda ma itha karumbeta kuhuo kana guka gwake na wamenya uguo ni uguo maundu meri umuthi korwo na kioneki ona haraya ona ukionaga haraya ona hagi haraya makiria te mwathani ni aroka nigetha tuire ikara wihariirie ukiruta mawira maku na ugithomaga ona ukihikanagia tondu ni koroko pia utinda ukimakio ni maundu ma andu makio ni horo wa Ngai guokuo ri utagakiuga ati nie ni ng'ania watumire acha ukariho kuringana na wira waku by the way ukamenya ndorathie kahuhwo ikahuhwo wageria kumbuka ukaremo ukageria kweyoya uthie tacio mathie ona ndorathie ukamenya runo watigo matiko mugite andu ri makomete handu hamwe umwathie uria ungetigwo eri makoma githie barabara umwathie uria ungetigwo ona ari makoma kiruta wira umwathie uria ungetigwo kiuria we wa guthie kana we wa gutigwo Nadirikania kaondo deputy president yake sijui wewe ni wale wa kufanya nini ama wewe ni wa kubaki tu na mitenda no kuuria kiuria yes wewe wangu thi faidira no ikarite maisha mega yes na ni uikaine muno na igweta no ko we waigweta riu gathie kuhuthika na guku kiria gutiri kindu kiuru Baruthi tomisite iguru mama makafomisi wira guko no thiguru gukira wona wira guko omisi iguru guti undu ningi ugwatie to thini ke guku thi coke omisi matu ngai takinyarire kota yani uri thina guku thi ucoke wage matu-ini kiria kimakagia Baruthi ri ko agikarira wega ku tigo guthi uthindike matu-ini uhitie riu ri arabu na menya wahiti iguru no wahitia piu ti handu kaheo second chance acha wathie kuri icua ni kou muturira waku wothe ni kou gutiri ate kuga ati riu ni ukumenyera mwaki ndukamenyera mwaki tondu it is judgment tondu waregire Kristo uria waturirwo ni tondu mehia maku riu wathie kou in fact mandiko mugite is a place of total darkness
in fact kiria kimakagia Baruthi ni ure mande kumugite ati kuri igunyo itakuaga kuri igunyo itakuaga koguo ni igakuria na itirakua andu menjera ni nyenda kumakia mundu not imagine eko ni kundu kuigunyo ri onoko ni sebori kiri take tutu kigunyo kiria ni kiingira mundu kiingire gutwika umira indioru o kuu kuri cwaini ta imagine kundu kukuhanagua na watura ku ni uguo na wathi iguru ni uguo wathi cwa ni uguo ni wihariirie tando wa guku uguo tu Tiao. No modo literaria todo gutire second chance gutire kubahatisha you must be very sure na Baruthi takejira mundu ratuthikiria atiriri kwe andu mugaga ati muhunja ndamisi ati andu aria makarega kwandikwo namba matinio mitwe ni makahonoka takendariria mundu umuthio ni kuri roho wa Ngai uria turekereirio ati wahetia ri nginya thamiri yaku ri ni igwithanagia na roho ati ubati ukorwo kirugamo no hende yo ri roho ni agakorwo ubutitio kuri ithwi actually ngithoma ibuku ria Ezekiel thini wa battle of Magog na Gog Bible yugite roho wa Ngai akaneo Israel kogo Israel ri nikio othe ni aria makwa mehedio matigarite ri othe ni makahonoka tondu roho wa Ngai akaneo Israel andu yange hendio matigakona chance ya kuhonoka na kogo ndukanauge hende yo ati ni ukemenya no ukemenya ati na hende yo roho wa Ngai uria wikuo thaici urakuiguithio fatio gwetekera Kristo hendio ni eftio ndariho na roho atari ho no tuiguithagia nduri na mukuiguithia koguo ukona ne wega no menya hendio ndukendagia kindu kana kugura utena namba that's a mark no rithui ni turetwo ruri na nikio forugire mutikandange ndi mwore ruri rwa Kristo tando twina ruri rwa Kristo o tutikwo ruri rurera ungi wiharirie ta Nderi toe Mwathani we wikaga maundu manene we ututeithagia tukorwo na cioneki kwina andu mena cioneki thaici na ni gukinyanira thini wa family ciao thini wa miturire yao cioneki ni gukinyanira baba ni kwina andu thaici marona matikwihariirie ni tondu wa ringi wa gukuo kwao ni tondu wa ringi karumbeta kuhuhu reke mamukirio thingu waku Mwathani reke kuma muthe meone mamenye ni maragubatara nigetha maciarwo ringi Mwathani matuike uthingu waku ni turagutia ni tondu andu othe matuthikiriria maigua na mane maragubatara cenjia miturire yao ari muthamaki marona kioneki kio tagita ukinyanira mahe hinya nigetha gikinyanire we ni wohoti we ni we muthingi witu we ni we kirikiriro gitu andu kumuthamakire matuthikiria thaici ni makinyite muthia wiho nigetha muthamaki okorwo uri mwihoko kurio we ni we njira we ni we kirigiriro aya muthamaki matingekua na matingehoteka tondu we hamwe nao ona ritho matuthikiria matakumenyete ni megukumenya tondu mekwihariria ni tondu akarumbeta kuhuhu thiini wa Rutwa Jesu Kristo twahoya ona twitikia amen amen wow amen hey